Njitagwo Kawanjiko, mũmbunge wa Kiambaa. And today we are here twihaha nĩ tondũ wa ku explain program tukoretwo twinayo igithii na mbere kũrĩa gwitũ Kiambaa constituency, ũhoro wa Kiambaa, ũhoro wa gũtwarithia society kana Kiambaa community na mbere, ũhoro wa mathukuru, ũhoro wa gũtigĩrĩra that nĩ twahota kũnyitĩrĩra as many students as possible ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. So mũthenya wa ira nĩ tũrarugũragia program iretwo Kawanjiko masomo kwa wote, iria tureta ya guteithia all our day schools, about 7,000 ciana makiria ma 7,000 cia Kiambaa constituency tukoretwo nao. Twanjirie program ĩno 2024 January, haria twahotire ku harmonize all the students and the principals, tukimeta mũcemanio kugeria ku understand the cost of education thĩinĩ wa Kiambaa constituency, because the first thing you do ni kuhe mwana priority, because they always say that education is the equalizer of so many things. Koguo tukianjia project hiyo tukiikũrũkia school fees from 18,000 iraikũrũka iroka nginya 2,000 shillings, cioka 2,000 mararĩhaga per term 2024, mwaka wa 2024 wothe. Koguo nĩ twahotire kũmehereria almost about 14,000 shillings iria iragiaga aciari kuhota gũtwara ciana ciao mathukuru. Tondũ nĩ athii ũgakora mũciari ũrĩa wa unable kũrĩha school fees aremwo nĩ gũtwara mwana boarding, the next thing eciragia nĩ gũtwara mwana day school. Koguo nĩ ũgũkora mũciari ũmwe na ciana 2 ena ciana 3, so mũrigo ũcio ũgakorwo wĩ mũnene, ciana imwe ika drop makaremwo nĩ kũrĩkia thukuru nĩ tondũ wa cost of education. Koguo tũgĩikara thĩ tũgĩcraft, tura succeed mwaka mũgima, ciana ta makiria ma 7,000 tũrakorwo tũkĩassist na ciringi 2,000. Then after that tureita mũcemanio again, turaiga what else can we be able to do gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nyingĩ nĩ gĩaikũrũka, gĩanjia gũikũrũka kidogo, twanjia gũikũrũkia bei again, nigetha tutigĩrĩre atĩ 100 transition, mwana ũrĩa uma class 8% uma class 8 arabatara tu gũthiĩ high school agathome, arĩkia gĩthomo gĩake agĩe na certificate yake, nĩ egũhota gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Na nĩ tũĩ cost ya gĩthomo nĩguo ũndũ ũrĩa ũremagĩra aciari makĩria. Koguo tureta na mũcemanio again, turaria na ma principals, turacalculate mbeca iria mararĩhaga, turamba turera na kĩndũ kĩmwe, twambe tweherie school fees thĩinĩ wa Kiambaa constituency. So it's the only constituency ĩrĩa tararĩhia school fees. Tondũ school fees ĩra involvaga kũrĩha BOM, kũrĩha cooks, kũrĩha kĩ, kũkana cost ĩyo ya 2,000, tondũ no tũramaheaga bursary again, turanengeraga mwarimũ mbeca icio nĩgetha ahote gũikũrũkia cost ya gĩthomo. Koguo rĩrĩa tũreranire that now reke to review this program, turona nĩ tũkũbatara kũmĩikũrũkia thĩ, na tũraeheria turamba tũraiguithania na ma principal mbeca iria ngũkorwo ngĩ prepare cia bursary cikĩte maũndũ macio mangĩ mothe, tweherie school fees, atĩ mũndũ ndagabatara kũingatwo thukuru nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo school fees. Program ĩrĩa tũrarehire nĩ ya kũrĩha ciringi, nĩyo tũramĩta Kawanjiko na mbao. That is, mũciari agoka, mwana arĩrĩhaga ciringi 1,000 o mũthenya, meaning ndakaingatwo nĩ school fees, turamaheire kandi twĩnacio, mwana ũcio mũciari agekĩra 1,000 kĩu thĩinĩ wa thimũ yake through M-Pesa, abata nĩ make sure gũgĩkinya thaa 7 hena 1,000 kĩu thĩinĩ wa system inĩ ĩyo, agaswap mwana akarĩa ranji agathiĩ na mbere na gĩthomo. In case ona 1,000 kĩu nĩ kĩaga, bata nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhanĩka kĩnene makĩria nĩ mwana ũcio gũkorwo ndekũrĩa thukuru, no ndarĩ hĩndĩ mwarimũ ekwanĩrĩra nĩ amũingata mũciĩ nĩ tondũ he mbeca irarĩhwo, he school fees irarĩhwo, gũtirĩ school fees irarĩhwo. Koguo kĩndũ kĩrĩa mũciari aratakĩra care of nĩ ciringi 1,000, which is cost, the cost ya irio nĩ nene, tuga subsidize to about 25 shillings nigetha nao marĩhe 1,000, marĩha ciringi 20 na ithuĩ tuga subsidize mbeca icio nigetha mũndũ ũcio agakorwo atigara arabatara 20 bob peke yake. Na 1,000 gĩkĩ no ũrĩhage on a daily basis depending on your income. No ũkorwo ndũrĩ na ũhoti wa kuona 1,000 hamwe kana 2,000 hamwe, amwe makaingatwo thukuru nĩ tondũ wa 2,000 nĩ ciagire. So rĩu tũramĩikũrũkia atĩ onokorwo ũrutaga wĩra wa boda wa gũtha skundi ĩmwe kĩroko rũcinĩ, tondũ gũtirĩ stage ona ĩrĩhagia thĩ wa ciringi 1,000, wona 1,000 gĩaku ũgekĩra M-Pesa ũga forward, thaa 7 igĩkinya mwana agaswap akarĩa irio agathiĩ na mbere na gũthoma. The worst case scenario aciari arĩa matehotete maraga 1,000 kĩu, atĩ mwana ũcio no akue irio ciake mũciĩ na athiĩ kĩrathi athome, arĩkia gũthoma aneo athome atekũingatwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo school fees. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ciana ikaingatwo, na rĩrĩa ũtarĩ thukuru ũtuĩke nĩ kwagĩa na ũndũ probably ndũnahota gũthiĩ cukuru, ndũkũrĩha
gĩbaũ kĩu ũbati gũkorwo kĩrĩha hĩndĩ ĩyo nĩgetha mwana waku athiĩ na mbere na gũthoma. So those are some of maũndũ marĩa tũrageririe gwĩka nĩgetha tũ subsidize tũtigĩrĩre rate of absenteeism ĩrĩa ĩkoretwo kuo gwitũ constituency. Tondũ the moment wahe mwana an opportunity ya gũikara kĩrathi, number one, ndanaingatwo koguo ona mũciari aga mbeca andũ cio ciana icio ithiaga gũikara, tondũ gwitũ nĩ cosmopolitan, ũkoraga ciana nyingĩ irathiĩ gũikara mũkĩra wa bara. Hau noho mwana arĩcemanĩria na bangi, arĩcemania na influence ya andũ matarĩ ega, nĩ tondũ mũciari nĩagire 2,000 cia kũrĩha mwana athiĩ na mbere na gũthoma. Koguo one to maintain kĩrathi, nĩ twamba twatigĩrĩra atĩ mwana ũcio ona contact yake na outside world nĩ twamenyihanyihia. Ũguo nĩ ũkorwo wa influence ya ndawa na bangi na maũndũ marĩa mangĩ na ehota gũkorwo akĩmeka, tondũ already mwana ũcio nĩ well taken care of kuma January nginya December arĩkoragwo thukuru, nake mũciari tũkamũhe that small responsibility atigĩre nake nĩetha gĩbaũ o mũthenya. Wona igana wiki ng'ima ũgekĩra thimũ ũgacamba ũkarĩha through M-Pesa, mwana agakorwo na igana rĩake in the course of the week, agathiĩ agaswap kandi ta ũrĩa ciĩkakaga cia boarding schools, akaheo irio agathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Irio ici cina irio ranji, cina ũcũrũ thaa 4 na probably nĩ gũkorwo nginya kwĩna matunda in the same process ya irio iria megũkorwo makĩheo mathukuru-inĩ mao. But our purpose nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũkwaga kũingĩra thukuru nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo school fees. Arĩa makaingĩra January next year the same, ndarabatara na form 1 mũciari nĩ eharĩrie akorwo na uniform. Na ndĩrenda kwarĩria aciari aitũ othe akĩamba harĩa marĩ, especially arĩa mena ciana irauma class 8, we bata nĩ ũtigĩrĩre wĩna uniform na mabuku marĩa marabatarĩkana. January ya next year yakinya ũkorwo na gĩbaũ gĩaku, ũthiĩ ũrĩhĩre mwana irio thukuru arĩe, mwana athiĩ na mbere na gũthoma. Koguo nĩ tũgeretie as much as we can to make good use ya bursary ĩrĩa tũramaheaga before, na nĩgetha tũkamĩtigĩra nĩ twamĩbanga tũtigĩrĩre o mwana wothe wĩ thĩinĩ wa constituency nĩ ahota gũthoma. Ona gwetha gĩbaũ, tarĩu nĩ kũrĩ na arimũ maratwĩraga they have been sponsoring some students, tondũ ona rĩrĩa tũrarĩhagia 2,000 it was so cheap. Koguo nĩ gũkorwo na mũciari mũndũ ũrenda gũ-sponsor mwana gĩthomo, ũrabatara tu gĩbaũ kana ciringi 100 wiki. Koguo gũtirĩ mwana ona ũmwe gũkorwo agĩtigĩrĩrwo na thutha. Twarĩkia kũrĩhia, twĩna mathukuru maitũ tũrathondeka, we have started gũthondeka na kũ-modify mathukuru modernize, tondũ constituency itũ ĩkoretwo ĩtigĩtwo thutha mũno among so many other constituencies. This being my second year, kũ-renovate macukuru, gũtigĩrĩra nĩ tweheria gĩko, gũtigĩrĩra nĩ tweheria irathi imwe cukuru citũ irakoragwo ihana ciugũ cia ng'ombe. There are some that were trending like 2 schools. We are working on them, tondũ ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ history ya constituency itũ, especially ũhoro wa gĩthomo ĩkorwo gĩtiganĩirio mũno. Na tũraranagia na ma-principle that we cannot be able to push them matũhe results as long as ithuĩ wĩra wakwa ta mũmbunge ndirutĩte wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamahe all the necessary instruments that they need gũtigĩrĩra nĩ marahota gũthomithia ciana citũ. So we have worked on the infrastructure, nĩ tũraka mathukuru, nĩ twakĩte Moya Primary School, tũgaka irathi 5 thĩ, tũgekĩra foundations nĩ tondũ wa kwaga ũnyihu wa mĩgũnda. Constituency itũ ndĩ mĩgũnda mĩingĩ, nĩgetha twambatie irathi na ngoroba, tũgerie kũ-modernize ithomo. Tũrathondekire laboratory moderns, tũrathondeka kũrĩa gũgwĩtwo Ndenderu, nĩ tũrathondeka renovations cia mathukuru, nĩ tũthondekete kũndũ gwĩtagwo Gacarage, tũgathondeka kũndũ kũretwo Moya, Wagũthũ, all our majority of our primary schools. Na andũ arĩa moĩ Kiambaa nĩ njũĩ nĩ monete ũguo. Even in my page andũ nĩ makoretwo makĩona wĩra ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wa gũtigĩrĩra nĩ twa invest a lot of resources thĩinĩ wa gĩthomo, nĩgetha rĩu kuma hau twanjie kũ make sure that TVET iria gwitũ nĩkuo gũtararĩ TVET, and we thank God president nĩ aratũheire TVET irakwa kũndũ gwĩtagwo Wagunyu, atĩ ona na KMTC tũraheirwo around 200 million cia gũthondeka KMTC such that atĩ ciana icio ciarĩkia form 4 anyite certificate yake ndarabatara gwĩciria ũrĩa egũthiĩ kũraihu, nĩ ekũhota kũingĩra KMTC Karuri agathoma, onokorwo nĩ magũrũ egũtembea, nĩ ekũhota gũthiĩ Wagunyu TVET itũ tũrathondeka, athiĩ kũu ahote gũthoma agacoka mũciĩ. Tũkahũthĩra resources iria twĩnacio haha around constituencies iria tũheagwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ twa better the lives of many andũ a Kiambaa as many as possible, nĩgetha tũmahe an opportunity ya gũgathondeka mĩtũrĩre yao matukũ megũka. So we are doing that. Innovations citũ cia mathukuru we changed, we don't longer give contractuals. Wĩra witũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta nĩ labor based, whereby tũkoya the society, andũ arĩa maikaraga Gacarage, tũgeta mabundi, tũgeta andũ a thitima, tũgatwara mbeca icio kũu, tũgetha mũndũ ũrĩa wendagia hardware kuma hau, tũkamwĩra oke, ũrĩa ũrendia hardware tũkamũhe gĩbarũa tũrehere material,
mbia iria igũkorwo tu allocate tugacitiga that particular school kana within this particular schools aciari arĩa matarĩ na ability ya kũrĩha 2,000 nĩo tũrahe priority wĩra-inĩ ũcio atĩ mũndũ ũcio nĩ gũkorwo ena gĩbarũa kĩa wiki 3 4 5 arĩkia kũruta wĩra ũcio nĩ ekũhota kuoya mbeca icio arĩhĩre mwana thukuru na number 2 tugatigĩrĩra nĩ labor base nĩ tũrahota gũthondeka irathi nyingĩ as much as we can nigetha twĩteithie gũkinyũkithia na gũtwarithia Kiambaa itũ na mbere. So labor base has been working. Tũrathondekire kũndũ gwĩtwo Karura kũndũ gwĩtwo Kĩhara primary, nĩ tũrathondekire kũndũ gwĩtwo Gacarage primary, nĩ tũrathondekire kũndũ gwĩtwo Mayuyu primary school, nĩ tũthondekete kũndũ gwĩtagwo Waguthu, nĩ tũraka modern school kũndũ irathi modern classes kũndũ kũretwo Kĩhara secondary, nĩ tũraka modern classes kũndũ kũretwo Mwea, Kĩbathi nĩ tũrakire, Kawaida nĩ twakite na tukanjia new high school. So we have been doing all that nigetha gũtigĩrĩra in the next maybe 3 or so years resources iria tuhetwo nĩ thirikari nĩ tũhota gũcikĩra harĩa ciagĩrĩirwo. Ũngĩrora security as well, nĩ tũrarutĩte wĩra wa security, tũraka modern what you call modern police post kũndũ gũgwĩtwo Gaciĩ. Ũhoro wa infrastructure cia barabara nĩ twanjĩtie gwaka, he bara ĩratũgia mũno kũndũ gũgwĩtwo Gaciĩ again, kuma Gaciĩ nginya Gacarage nĩ tũrekĩrire rami, kuma Karura nginya handũ hetagwo River nĩ tũrekĩrire rami. Rĩu tũrawak na project ya kuma handũ hetagwo Mũcatha Kaiaba tũthiĩ tũthondeke Kiambaa Nduota, Kiambaa Gathanga, Kiambaa Road. Those are some of the things we are pushing for the government in terms of infrastructure, road infrastructure. Tucithondeke ũrĩa ciagĩrĩire in the next 1 year also twanjie gũtwarithia constituency itũ na mbere. Those are the things that we are doing now. Ũhoro wa primary school feeding program, we have a modern kitchen. Tũrathondekire handũ hagwĩtwo Karuri primary school. Ciana citũ ikoretwo ikĩrĩa cia primary school, ikĩrĩa mathukuru mao ma primary, nigetha at least to sustain as many kids as possible thĩinĩ wa macukuru. Tondũ twahe mwana opportunity ya gĩthomo noguo tũhota kũmũ-separate na maũndũ marĩa mangĩ mangĩtũma acoke na thutha. Koguo wĩra ũcio nĩ tũrutĩte, arĩa othe maraingatĩtwo nĩ macokete rĩu mathukuru, kuma secondary makorwo magĩcoka mathukuru, nĩ tondũ tũrerire principles gũtirĩ mwana ona ũmwe ũbatiĩ kũingatwo nĩ tondũ wa school fees thĩinĩ wa Kiambaa constituency. To make it interesting that we are the only constituency thĩinĩ wa Kenya itarĩ na kĩndũ kĩretio rĩu kuma hau itarĩ na kĩndũ kĩretio fee structure kana school fees, because this is only a feeding program. School fees gũtirĩ nĩ zero, na wĩra ũcio nĩguo tũrarutaga mũthenya wa ira. So njĩra aciari nĩ ngwendaga gũ-clarify hau nigetha makorwo makĩmenya wĩra ũrĩa tũraruta na wa kũmatungatĩra, tondũ nĩ matũheire kura, ndĩmera nĩ ngombo mangombeire makĩngombera kura ciao na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho. Koguo nĩkĩo ndĩrerutanĩria ndigire ndarĩha thirĩ wa kura kamũira twarĩtie macio mangĩ magagĩũka baadaye. Asanteni sana. Mheshimiwa nĩ warĩrĩria ũhoro wa gĩthomo, naguo ũhoro wa health. Yeah. Thĩinĩ wa constituency yaku, tondũ tũraigua rĩu private hospitals nĩ cireheria mũbango-inĩ wa SHA. Ithuĩ kana we gwaku nĩ mũgĩthondekete? Okay, that's one. My question is in regards to universities. Umeongelea masomo ya primary school and secondary school. Yes, after they complete primary school and secondary school, university kwa sasa tukiangalia the payment or let me say school fees ya university right now inakuwa ngumu sana kwa wengi. What is your way of dealing with that? Okay. Haya, he mũndũ ororia kĩũria kĩa hĩndĩ ya program kana ira program-inĩ ĩyo rĩ, why were they filling forms cia bursary and yet nĩ mũketete for everything? Good. Okay, Yes. and another question when it comes to the food program, Yeah. what measures are you taking to make sure that it will not it will not end, because the same food program was in Nairobi County, and most of the people complained a lot. Wanasema chakula hazikuji, ni propaganda tu wana preach huko. What measures as an MP in your constituency, what measures have you taken to make sure that the program itakuwa? Okay. Yeah. Twelaiva haha na andũ maroria nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũrakorwo ũgĩkĩra gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ kuma Kiambaa nĩ matigana na Absolutely. Gwajia na kia Timo akĩũria ũhoro wa imememale serves light aroria ũhoro wa bus filling bursary form. This program nigetha take shape
we have been giving bursary even before. Ona rĩrĩa ciana irarĩhagia ngiri 18. So what we have, ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ tuoire twaheana bursary 2022 2023. Ugakorwo na waheana bursary within a month and within 2 months. Aciari nĩ macoka kũhoya bursary ya day school. So what we did, tondũ kĩgĩna kĩrĩa tũkorwo tũhetwo ithuĩ nĩ thirikari nĩ bursary nĩo tũrutagĩra wĩra. Koguo kĩrĩa twekire twetire arimũ, we had a conversation with the teachers. Tukĩmoria mbeca ici tũrarĩhia 18,000 na nĩ ngũheire bursary ya mwana maybe 5,000. Ndeka mathabu cukuru yaku ĩna mbeca cigana ũna. Why again ciana iraingatwo nĩ tondũ wa school fees? Ũgakora there are quite a number of students matarahota gũikara thukuru tondũ mũciari nĩ agire ngiri icio 18. So what we did, tukimera we will have a conversation. Mbeca iria tũramũhe ithuĩ cia bursary, iria mũheirwo capitation is your work. Tondũ ũngĩrora thirikari yugaga gĩthomo nĩ free, but it's not really free. Koguo kĩrĩa aciari mararĩhagia na arimũ marĩhagia nĩ irio. Makarĩhia irio, makarĩhia BOM teachers, makarĩhia ũhoro wa cooks, makarĩhia ũhoro wa ngũ, nicio mekaga magaka-calculate cioka ngiri 18 per student. So tukimera ĩkorwo nĩ irio rĩ, we need to change the program. So tuki-work out, tukimera nĩ tũkũmũhe mbeca. No mbia ici twakũhe tũtinagũtigĩra we mwarimũ decide ũrĩa ũgwĩka. No nginya tũtwarithanie tondũ nĩ mbeca cia andũ a Kĩamba, na no nginya tũtigĩre nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha imateithie. Tũramahe bursary ya kũmateithia gũikara mathukuru. Koguo the first thing is that tuhũthagĩra bursary nigetha mwana ũyũ tũmũikũrũkĩrie school fees ĩno, tũkerana na mwarimũ angĩkorwo ũragũraga mbembe mbeca ici ndũkũgũra ũguo. Rĩu twĩna mũndũ ũrendia mbembe kĩũndũ fulani. Koguo nĩ twahotire kũ-harmonize maũndũ marĩa matũmaga gĩthomo gĩkorwo kĩ expensive, no tũkahe thukuru mbeca. Twamahe tũramaheire 1 year. The same bursary tũkoretwo tũkĩmahe tũrarĩhia ngiri cigana, twahota kũrĩhia ngiri 2. Now again we start down with them. Turoya tondũ twĩna program ya primary school ya tap to it andũ mararĩrio thukuru. Turamera ikorwo mwarimũ mwana ũyũ ararĩhia ciringi 15 irio rĩ, nigetha program ĩno succeed, no nginya nigetha ndĩmarĩhĩre 15 bob icio tũraria ũhoro wacio, ndini ndĩruta mbeca ciakwa mũhuko, ndina mbeca cia kũrĩhĩra andũ ciana ngiri 7. So what we do is make sure we prudently spend the bursary fund. Na arimũ, stakeholders who are the teachers, the andũ a thirikari, tugaikara thĩ work out that program. So nikio turahota guikurukia the same bursary we give them, tondu tire na njira ingi no nginya muciari ihurie form nigetha tuhote kumurihira mbeca ici cia thirikari turaruta kiti-inĩ ya NGCDF, because that program is about National Government Constituency Development Fund. Nigetha tuhote kuruta mbeca icio o iria twamahea tene, hatiri kindu tucenjetie, no uria turamaheaga, but we work out a program igukorwo a beneficial not to the teacher but to the parent and the student. Urarĩhwo mbeca iriku, mbeca icio. Koguo kuihuria form is part and parcel ya this program. Tondũ tihota gũgũ-subsidize-ĩra hatarĩ bursary. Koguo tũngiuga hatirĩ na bursary, the program fails. Na njokie kĩũria kĩu ndĩrorio nĩ atĩ the same way it is something that we have worked on. Mathabu macio ũngĩũria andũ a Kĩamba nĩ moĩ, they have paid 2,000 the last whole year, that is 2024, kuma January nginya December. Now again we are using the same kitty. Ona hatirĩ ũndũ tũcenjetie. Then we perfected the art ya andũ arĩa marĩrehaga irio cio mathukuru. Tura contract the same people who have been doing it from the primary school. Maratwĩra mekũrĩhia mbeca cigana ũna per plate. Turamera nĩ tũgũ-subsidize this amount of money na bursary, nigetha mũciari kĩrĩa gũbatara gũ-contribute no ciringi 100 ĩrĩ peke yake. Koguo tura-subsidize. Koguo no tũracoka tura-make mũrigo ũkorwo wĩ easier to the parent, tondũ nĩ worerwo ndũrabatara rĩu ngiri 2 cash. Wakorwo wewe ukuona gĩbaũ peke yake, you put it on the phone, you pay. You put it on the phone, ukarĩhĩra mwana. Wakiona thaa 5, bata nĩ gĩbaũ gĩaku peke yake, mwana akarĩa. But in case no waga nginya gĩbaũ kĩu, mbeca iria tũheanĩte cia bursary nĩ irakĩta all the other school fees iria arimũ mararĩhagia, all the other expenses mararĩhagia mwana kana mũciari. Makarĩhia BOM tũkamethera, makarĩhia andũ a gũka kũruga na ngũ tũreheria, tondũ irio irĩtwaragwo rĩu mathukuru-inĩ, makahota magacavirwo na makahota kũrĩa. Koguo nĩ tũraikũrũkirie that cost, and we are certain tondũ nĩ twĩkĩte 1 year and we have succeeded. We have reprogrammed the same program, we have worked on it, na nĩ njũĩ ti atĩ nĩ ũndũ wa kuga tũranjia thaa ici ũkarĩka rũciũ, nĩ ũndũ twĩkĩte mathabu kuma A to Z na makarĩka na tũkaiga mbeca, na nĩ twĩ certain atĩ program ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩ-take place na nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩu moving forward kuma second term all the way nginya maybe probably 2027 before the election.
uhoro wa githomo, he was asked about the university education. Majority tondu kiria kiratuma tuhote kuruta wira na day school is because some of these schools shithini wa constituency yakwa, they within my purview as a member of parliament. They had to security na ngaheo education, so it is something that I'm supposed to manage. Oko ni horo wa guteithia arimu ngateithia, ko ni horo wa infrastructure ngaka, but now university is more of a national government agenda, na universities ni tofauti. But what we do, bursary ya university is also there, so tuheanaga second term, third term. Taru tukaje in 2 weeks tukaje ya boarding ino ni ya day, so we'll be starting giving bursary for boarding schools. Asiana cito cia Kiamba ire boarding, we give them an opportunity also moke ma apply bursary yao ya boarding ira tuko tukiheana matana shoka second term. Tugikinya third term tukajia university, so we have some resources as well ya go support student aitwa Kiamba ala methini wa technical colleges na ala methini wa university, so their kit is also there. Kogo tiati turashirogotire ciothe turanengera day school, we have been able to separate boarding, day school and university students, but none gukorwo day school within the constituency, so we have a lot of support and control gutigirira ati ciana citu iria ciothe irathoma day school tondu ciothe ni andu ramenya ni Akiamba othe. But if you have a boarding school, like we have a senior chief, you have Muthuro, you have St. Angela's, maybe 30% or 20% are from Kiamba, but the rest are from the other constituencies. And now if they are from other constituencies, they have allocation ya bursary in their constituencies. So that's why we are not able to control uria kurahanika mainly in the new boarding school. But day school is something that we have worked on and we have perfected. Ha bursary. Yes. Iga bursary no eku apply kwa mundu wothe, mundu yote ku apply ni gukwa benefit. Uroteko apply, that's why we are making it categorical that you have to. Nigetha program when it takes shape, no nginya o apply. Tondu waga ku apply, tutiri no tungi justify spending ya mbeca icio. Tondu mbeca cia muingi, we will have to account every coin iria huthikite thini wa bursary. So the first thing nigetha uhote kuingira thini wa program, you have to apply. Wona wa apply, then now we are able to give you na ukuingiria thini wa mubango ucio uthie na mbere. No ungiaga ku apply, tutingihota guthie na mbere na that program. So that's why we are calling it its NGCDF program, but tukamithondeka ku thini nigetha tutigirire ati andu aria mara benefit na mbeca ici ni aikari a Kiamba constituency, not anyone from the outside. Yeah. Hĩndĩ ya election day, Kawajiko arĩ ũmwe wa arĩa mendetwo mũno. Na kũrĩ hĩndĩ Ona rĩu no nyendetwo. kũrĩ hĩndĩ ground ĩrahiũhĩte. Yes. Na bunge magakorwo matirathiĩ ground. Relationship yaku na andũ a Kiamba thaa ici ĩhana atĩa? Njokie kiuna nyambe njokerie uhoro wa drugs. Our constituency is a let me not call it funny, but it's a modern, it's more of a cosmopolitan constituency. Koguo ni gukoragwo na easy access. Andu ni mona atuma wira tuifarwa na ihenya. That's number one. At the same time, andu ni mahotaga kuona cash. Maybe ni kuona 50 igana na ihenya muno tondu Tiruro, it's an urban constituency. Koguo kire kiratuma tuike such kind of programs ni gukorwo aciari ngire matarahotaga kuriha mwana ucio agathukuru wiki imwe wiki igiri akwa more exposed with drugs na maundu macio mangi. So now we are trying to curtail them and coming up with many programs cia ku engage andu anini nikio turaikurukia school fees. Number one, to make sure ciana ni to sustain mathukuru. Number two, tukajia gwaka technical schools ate mwana ucio nare ni guthie university no ahote kuingira TVET hau athome mechanic, athome electrical, athome plumbing, athome wira, athome catering. You know, he can ni guthoma aume kwao akaingira technical college Maguru na agacoka mucii. Koguo no ahota kumu minimize also mathaa maingi maria araikara idle. Oko ni KMTC aria marathoma uhoro wa nursing, twene tutirakoragwo na only tuna KMTC rekaga only a few course, maybe community health, but now we are expanding it. Turahirwo almost 200 million cia gutigira ni twametua fully fledged KMTC ati andũ marithomaga uhoro wa nursing, uhoro wa community health, uhoro wa public health. Ndurabatara uthie college ikuraihu, you can do it even within here. No hote kuma kwanyu Maguru gathie kirathi ugacoka mundu ucio ni anjia kumachua by the time ararikia miaka 2 after high school, ararikia KMTC yake kana TVET ni amachua rap. Koguo ni ahota kwanjia to make decisions ili gutuma atwarithie muturire wake na mbere. Koguo those are some of the means we are using to minimize. Number two,
uhoro wa substance abuse, the security sector, community involvement, tukoretwo tugikiana community engagements, trying to kwira raia they should tondu andå arä a marendia njohi icio cia ibango na ndawa na kä nä andå maramenyeka, so mamenyeka we have a channel we are using with the police the same time nä tarä rwaka nä maratågiä te må no sometimes back Nigerians andå marendagia njohi kå but we have been able to kumaruta within rwaka through the involvement of the police na tårahota kwanjä ku minimize pressure icio cia ndawa. It's not something that we can work within 2 years 3 years. It need a better plan tondu the notion nä å ratågia må no gå kå gwitå Mount Kenya and especially Kiamba na other cosmopolitan constituencies nä tondå wa urbanization koguo andå nä marahota gå korwo makimenya ũhũthĩri na ũgũri wa ndawa as soon as possible kuria mangĩhota gũciona. So we are trying as much as we can, doing our part and also telling the parents ona marute wĩra wao wa ku make sure atĩ mwana nauma thukuru akinya ithaa atakinyĩte nyũmba nĩ ũkũhota kũmũria ũgereire kũ, tondũ also there is also the role of a parent, responsibility ya mũciari ku guide na kurera mwana. So those are some of the things I'm doing. Jokeria my sister hararia ari ũhoro wa the relationship between me and Kiamba. Actually ati tutiroka mashinani, that is what you call politics ya propaganda, because if you look at my engagement even before with the Kiamba constituency, because we have a duty and a responsibility. One is to work for the people who elected us. One atwaruta wira, because the reason why we were elected ni gutigira ni twarutira andu itu wira. Politics cia wira gutire hindi itaga take place. Maya magi ma propaganda, whatever is happening within the Mount Kenya, those are some of the things we can come and talk about later after to benefit it na kira kiratuma kana kiria giatumire Wajira ndari Kawajukwa was na UDA and ndacagura mubunge wa mbere na UDA, because we told the people, our people, abai mutu hekura thirikari ino ni ithuĩ twethire tutanamba kwaria ũhoro wa 2027 twambe to maximize development agenda ĩrĩa tweria andũ mwatucagũra nĩ tũgeka 1 2 3, especially ni ndĩraria gwakwa tondu politics is rock. I'm talking about Kiamba. Ndamerete ũhoro wa TVET, ndamerete ũhoro wa bara, ndamerete ũhoro wa KMTC, ndamerete ũhoro wa gĩthomo harĩa ingĩhota kũgetha thĩinĩ wa national government na ndehere andũ akwa Kiamba. I will do it for now because that's what matters. Barabara icio rĩigua tũkĩgweta now ũhoro wa Gaciĩ na Gacarage ndĩreraga andũ aku bara nginya nyũmba nĩ gũthamo cia thamĩtwo nĩ rũkũngũ na andũ makora. No, as we speak, nyũmba icio cia rentals, andũ arĩa mena rentals kũu, andũ arĩa mena tũbiacara twao kũu nĩ twanjĩtie gũ take shape again. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ twahota kũ overcome that challenge. That can only be done by a government. It cannot be done. I have no personal resource ingĩhota kũhũthĩra cia gwaka bara. So those were some of the engagement na andũ aitũ nĩguo tũramereke itwambe tũrute wĩra tũng'ang'ane na gĩbarũa twake bara cia mau twake bara icio cirario cia tarũ twĩna bara almost worth 3 billion shillings twabatiĩ gũkorwo tũgĩaka thĩinĩ wa Kiamba constituency. After that njĩra andũ gũtirĩ mũndũ wĩtange. I never knew I'll ever become a member of parliament, but because God has his own way of making things happen, today I'm a member of parliament. I have no idea what will happen tomorrow. The only person who knows what will happen tomorrow is only God. So koguo nikio ni ndirerutanĩria doing what I'm supposed to do. Then when it comes to the politics, tondu icio no igũka ona itiokete nĩ tũkũhiũhania tũkũhũrana mĩcarica gũkũ mwage wĩra, so that time will also come. But for now, let us maximize, let us benefit tondu twaheanire kura. Tutirĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ arĩa angĩ moke matũtindĩke tume thirikari na nĩ ithuĩ twamethire manjie ku benefit leke maka benefit okona maka benefit after 2027. But for now we are still pushing gũtigĩrĩra that we maximize benefit iria ciothe tũngĩona kuma this current government. Tondu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũgabata mau irĩke dams itũ cia maĩ iria tũrahoya tũtindĩkĩrwo twakĩrwo kĩndũ twĩtaga economic zones ciakwo EPZ ciakwo thoko nĩ tũraka tarũ nĩ tũraka thoko ya Karuri market tũraheo kĩndũ around 300 to 400 million shillings twakĩrwo market iyo nĩ tũraka thaici ya Ndenderu it's ongoing. Nĩ tũkwanjia in a week's time tũranjia market iretwo harĩa kawaida market tũrahirwo around 60 million nicio tũrenda gũthiĩ na mbere nacio gwaka barabara ya Rwaka to Ruiru we want to do tũratindĩka president atwĩkĩre during market iyo tũrenda ona thirikari yũkĩingĩrĩre yake maũndũ macio mothe twaka maũndũ macio mothe tweka, then we'll have a conversation of now day to day activities kana politics cia what next after today.
Paxson. Yes, person. Kuma Paxson TV. Yes. Wita mũmbunge wa Kiambaa. Yes. Warĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno gwĩkĩra mũndũ kĩũgĩ ta President William Ruto campaign. Yes. Na nĩ eranĩire maũndũ maingĩ nĩ ũgũkorwo akĩhingia. Hihi we he maũndũ ngiuga ahingĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ? I was categorical today, no nĩ ngwaria. Ndenda kwaria maũndũ ma Kiambaa, ndigwenda kwaria ũhoro wa national politics. Tondũ concern yakwa mũno itanaria ũhoro wa naigũrũ nĩ andũ arĩa maheire kura. That is the most important part. But I also tell you, no nyenda gũkwĩra Patson nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkithia mũndũ kĩgerio gĩa form 4 form 2. You must give someone an opportunity. Na nikio katiba ĩkoragwo so clear after 5 years. Na nikio niĩ ndĩreruta tarĩu ũngĩnjĩra nĩ ũkũni judge today, no ngorwo na mahĩtia maingĩ mũno ũngĩkorwo ũkĩrora Kiambaa ũkona ai bara ĩno ti njake, thukuru ng'ania ti njake, TVET tũtirĩ tũrarĩkia, nĩ watwĩrire TVET na ndĩrĩ yakwo kana ndĩrĩ rarĩka kana ndĩrĩ, you know, no one mahĩtia maingĩ tondũ nĩ hĩndĩ to in the process. Na ngwĩciria arĩa marĩ athondeki a katiba nikio maheanire a period of about 5 years nigetha mũndũ anjie programming yake kuma harĩa thĩ, abange wĩra wake. Tugikinya mĩaka ĩyo ĩna ona Jubilee igetano tondũ wa kana gatano no wa siasa, within 4 years nĩtũbatiĩ gũkorwo tũkĩona maũndũ macio tũraria ũhoro wamo. To me, thikari na ndĩraiga ona ũrĩa ũgoka ndagakorwo mũraika, he still be a Kenyan. Ndarĩ hĩndĩ agathiĩ na hau igũrũ ahingũrĩre mbeca cingĩre, ndarĩ hĩndĩ agathiĩ na hau anjie gũkunũra mabara, anjie gwĩka miujiza patapotea bara ĩkagĩa. He will have to work on a program ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ etha resources, number 1, tondũ no nginya ũgĩaka bũrũri wothe thĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere. Resources iria cia bũrũri nĩcio ciakaga bũrũri wao. Tondũ nĩonire former president akiuga sasa nyinyi mũranegena nĩkĩ nĩ Trump kũhinga resources iria irokaga Kenya. Tondũ nĩ tũraheagwo ũteithio nĩ USAID wa almost about 200 or 800 even billion shillings. Mbeca nyingĩ mũno tũraheagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũrarirayaga na mbeca cia andũ angĩ maragatwo igoti nĩo marekaga maũndũ macio. So we have to build our own country using our own resources. Koguo ngaiga ona kana mũrenda gũtua kana tũrenda gũtua President William ndarĩ ũndũ mũnene ekĩte, especially ndĩramũthekagia ngamwĩra andũ aingĩ mwe development nĩ bara. Ona ũngĩtinda ũgĩtũhũrĩra inegene rĩa maũndũ marĩa mangĩ thoko wakire, andũ marenda kuona mabara, nĩkĩo marateng'erania na mau tondũ challenge ĩrĩa twĩnayo Mount Kenya nĩ ũhoro wa barabara na all the ongoing projects. Patson no ngwĩre gũtirĩ mũndũ tendete kũgathĩrĩrio, gũtirĩ mũndũ tendete kũhũrĩrwo rũĩ, ona ndikani Heze Waigire gũtirĩ tendete kwendwo. But it's so easy ũnjĩre tarũ ũmũthĩ nĩ tũrenda bara ngũria rĩkũ mũcatha Kaiyaba ndĩmera nĩ tũgaka rũciũ thĩ mũtikũhũra rũĩ. But na nikio mũirĩtu wĩ haha ũranjũria kĩũria, how practical is this program? Because people don't want to be told, oh, andũ mahũrire rũĩ na nĩmekũhũra rũĩ. But you must work out a program such that sustainability ya program ĩyo nĩ ũndũ ũkomete ũgokĩra ũgakoma rĩngĩ. Tarĩu ũronire tũkĩmĩra Nchira, but it has taken us 4 months meeting almost every single week tukigeria go craft harĩa hena challenge tukamirora tukamithiurura mbeca ikauma kũ tũngĩka atĩa ĩno ĩngĩ fail what next. Tũgĩũka ku announce nĩ ũndũ tũramenya 100% we are certain at this program nĩ tũmĩcirĩtie ũrĩa wothe tũngĩhota na harĩa ũgĩ witũ wothe ũrĩ na nĩ succeed. So I can tell you for sure there is a lot. Economy to harĩa ĩrarĩ before, it's not where we are today. Icio nĩ indo iria cianĩkaga thutha wa tent. It's what you call the software. The president has been able to work on the software. Na nikio ndĩraiga as Kenyans we must be very careful. Tondũ na rũciũ tũngĩkwe Patson ũtuĩke president, ndũrĩ handũ hangĩ ũgathiĩ gwetha, nĩ Kenya ĩno noyo gwathana. Koguo we must be able to tolerate and give leaders an opportunity matwarithie bũrũri harĩa mekũhota. For now wona gwakinya mĩaka 3 ina tuone nĩma ũrĩa twĩrĩire gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩ, we will have an opportunity to decide and to undo that decision maybe come 2025. Tondũ twamũthurire, we have no any other alternative. It's only to give him chance. Tondũ tingĩmũruta thaa ici gũtirĩ ũndũ tũngĩka, nĩtũmũhe kanya arute wĩra. Ona twamũruta twĩkire ũngĩ gũtirĩ mũraika ũkauma na igũrũ okay rĩu nĩ niĩ ndoka na ndĩ perfect 100%, rĩu hei wĩra wa kũruta. So there are quite a number of challenges. I would say so. Ndingiuga atĩ thirikari ĩno ndĩrĩ na challenge, it has challenges, but I can tell you there is the right at the end of the tunnel. My question is in regards to you as a member of parliament from Kiambu County and from Kiambaa constituency. Currently,
we are, although you don't want to speak about national politics, there is a consultative meeting that, some of the consultative meetings that have always been held on weekly basis in Karen at Deputy President Kithure Kindeki's residence. What should we expect on these consultative meetings, and how are they impacting the people, but the people around the Mount Kenya region? Because we saw about 1 or 2 weeks ago, the Kiambu County members of parliament and the leaders of Kiambu County were in Karen. And apart from that, my second question is in regards to, you are the firstborn of the UDA party. The whole Kiambaa was painted Yellow. Right now, we know that there were grassroots politics for UDA party that were being organized, but they have currently been cancelled. Yeah. So, should we say that UDA has lost its touch with the people? I tend to disagree to some extent. Whatever is happening in Kalen was supposed to have happened the first year of this regime, of this government. And it's a consultation. You know, before President William Ruto was elected, there was the process of, we were doing what we were calling county by counties exchange programs to know what is their problem, what is their cause, what would they need this government to do. So we were doing something we were calling, we were looking into economic charter that we had with different counties. So what the Deputy President is trying to do is to fast track whatever has not been fast tracked for the last 2 years. What is it we have achieved? What is it we have not achieved as far as what we promised in those economic charters we did with the readers from across the counties. So as Kiambu team, we went, we took stock of the things that the government has done in each and every constituency. What are the challenges? What would we want the government to act on maybe in the next 1 year, between now and December? What are our priorities as a constituency? Is it load? Is it water? Is it market? Is it EPZs? Those were some of the engagement that the Deputy President is having with different counties within the Republic of Kenya. Those are what he's trying to fast track, those economic charters. Whatever we did, we managed to put in the plan, or what we call the manifesto, is what we are looking now as county by county, and the things that will benefit. Is it about markets? Is it about the produce that each and every county is producing? Are we creating market? Is it about coffee? Is it about tea? Is it about rice? You know, those are the engagement and what the government needs to do to make sure we continue fast tracking whatever we promised our people. So those are the engagement that we're having. As a party right now, you can say that UD has lost its popularity because there is no politics. You know, it's about work. Kwa hivyo hakuna ati rugano rwa twajie campaign. No, there is nothing like that. You will know the popularity of the party towards the election, whether the party is still strong or it has lost its popularity. For now, because there is no work, there is no politics as per now, that's why UD doesn't have to do a lot. But the grassroots elections have started again. We saw the UDA secretariat, they have released some communication saying that they are going to engage quite a number of constituencies in terms of counties, in terms of the party's election. So that is something that is ongoing, moving forward. So we'll keep engaging, counties by counties, constituency by constituency. We'll come to Mount Kenya. We'll see whether the popularity of the party imeenda chini ama imebaki. So hiyo ni kitu kaa tukiangalia what will happen in the national politics. So allow me. There was a question on health. The question on health, that's why I was not engaging on that line, because health is devolved in the first place. There is the engagement at the part of the counties. There is also the part of the national government that is supposed to overtake. Before, that kind of money, I don't know whether we continue with Kikuyu or we do English. Kikuyu ithe tiguo nigetha tuiguithanie ni mundu iha orado aragwa thungu. My point is mbeca icio cia health iria iraheana iria irakorrectagwo ni NHIF before, it was only benefiting few individuals, but what we are trying to do is to stimulate changes. Egiokare nearly a lot of resistance. Chinua Achebe said change is as good as rest. I make a man of the people. Rikaritoria na hede ya gafere. Change ni resistance nene muno. Oneno program tureka. I can guarantee you fight bara iria turowite na guku thutha wa hema. There are so many.
tondu he mundu rariagira ne ona riu ni ha irima riu ni ria thingo uria ungi rariagira haria irima riria ni twa thingo koguo no nginya uri expect kindu kiretwo sabotage, but you need to be hands on. No ta ruga kwa sisi gakwa ni kanini ri no hote ku move kuma shukuru to shukuru every single day. But when you talk about national, mundu we thibitari kundu kuretwo rudwa, president yake kamenya ati mundu ucio system ne failure at that particular time, it becomes a challenge. But we want to encourage andu aitu lekai to register tondu hatire ha gucoka na thutha, we continue registering. Tena ni ndirarihaga 3,000 as a member of parliament. Today as we speak, mbeca iria ndiratinio cia SHA ni 37 per month. 37 meaning per year. Ndirareha 300,000, almost 400,000 shillings to SHA. But if I can pay that, na mundu wa Kiamba ateithike, ndege gwitwo harambe, because we are looking at it that way. SHA na because there are 3 programs in one. Koro no turihio mbeca icio. That's what we are saying. Na thibitari itu ya Karuri ndikage ndawa. Thibitari itu ya Kihara ndikage ndawa. Ati ciana iria and the program is good. Tondu turageririe ku reinforce mbeca cia SHA thini wa all thukuru, all thibitari. If you look at our public schools, ni kuri kindu twitaga board management kana board of tumeta BOMs, board of management. Aria manajaga thukuru na resources cia thukuru. No mathibitari matirari na BOM. Twahitukie watho uria twahitukirie bunge. Turekira BOM in every hospital, in every dispensary. Ati mbeca iria irehagwo ni thirikari to that hospital, hitiredi kauma thibitari icio ithie counties. Tondu counties ira correctaga revenues, makahe priority ciao. Oko ni fara makahe fara, makariganirwo ni ndawa. But now SHA oko ni mundu arareha hau thibitari, mbeca icio ciraikara thibitari. Okorwo ni SHA yareha mundu thondekeirwo thibitari iyo, mbia itiratumwo county, iritumagwo thibitari iyo ku mundu ucio arathondekeirwo. System iyo ni ya guteithia maundu ta macio nigetha BOM igaikara thi korania Karuri ri priority itu ri ni iriku. Priority itu ni ndawa priority itu ni ku renovate priority itu ni kwandika ndagitari priority itu ni kwandika nurses. What is our priority? Uria maiguithania priority niyo yao mageka na ndio bodi iyo ina manager, bodi iyo ina mundu wa thirikari, ina mundu wa ngao. There are quite a number of people who will be making that decision at that level nigetha to devolve health system iyo igeigirana na nyitara ini wega. It is the best program as far as health is concerned. Mundu anahona na agathoma, the next thing ile turaburaga muciari kana mundu wothe ni mugima wa mwiri. So if we make sure we get that system right, I'm telling you it will be a game changer. Thank you. In support of these, as we conclude, Ya mwisho. let me ask, you have spoken about SHA in general and explained to us. Nikuulize, why we received, tuliweza kupokea taarifa yesterday that SHA in private hospitals, it's not working, and private hospitals are rejected to work. Okay. And apart from that, also we were told that about 17 million people were registered in this program, but only about 3 million people are paying. Why do you think people are not paying? Do you know why? I'll answer the first question, the private hospital. Urathi ogakora NHIF. It's a public fund. Because it's not streamlined. Ndathi ndathondeko operation ya guoko, assuming kana ritho. No ndathondekerwo Karuri. Wathi Karuri wakora bill ile yatumwo NHIF ni 5,000 kana 10,000. No ndahetie the private hospital, bill ile kurihio NHIF urakora ni 400,000. Is there fairness? Koguo andu aria mara benefitaga na mbeca iria nyingi cia public, it's private hospitals. But the public hospitals, we deny them that resources, na nio mena chance mararihia minimum. Tondu mbeca icio turarehaga mbeca kuria mbeca nyingi, tungiriha thibitari cia muingi ni twamihe chance ya kwararamia na guthondeka mathibitari maria ma muingi maria makuwete andu aria ingi matari no hoti. But a few of us can afford to pay private hospitals, but the majority will go back in public. So the private hospitals will not agree at any given time or wa kurihia marĩhi charges uria system ĩrĩrĩhagia charges igakwĩra oko twahĩtũkia the minimum nĩ 1,100 ona ũthiaga Khan
ono thie India ukurehirwo ngirigana riri rimwe ta mundu uria wi Karuri ararehirwo. So we give the public hospitals resource cia guthondeka mathibitari macio nigetha mahote ku accommodate as many people as possible. That is where the teething issue is coming from. Kwi andu maratunywo nyama ikaneo muingi banono muingi nduri rahota ku understand atiriri ithu ni ithu beneficiaries at this program. Tondu ria ndathondeka Karuri yatuika level 4, ndathondeka Kihara yatuika level 4, mahota gukorwo no meke operations iria irekwaga kana the other hospitals. Mbeca icio nyingi ndira contribute nie iria cokaga thibitari cia muingi. So muingi ni kuhota managers aria BOM tuguthondeka thini wa mathondeketwo thini wa hospitals will be able to better those schools, those hospitals. So it is a challenging program. Hena aria mara benefitaga matarenda gwitikira even now. The reason why we are also saying that tarune ikurukire mundu ararehaga minimum 500 kana we maboga kana we boda boda urarehaga 500, but as we speak ni 300. So program hiyo niyo ina kindu kwetwo teams ya ukuria ciuria nigethe iko group ufati gukorwo wi program ini iriku. Koguo we are expecting andu meguthi na mbere na kuriha tondu ni new system na means cia andu kuriha aria matarariha thirikari ina mbeca raiga kando cia kumarihagira nigetha program hiyo igakuingiria we mutumia waku ciana cianyu mwaka umwe thini wa that program. Aria matari na ability ya kurihirwo thirikari kamarihira that 300 shillings. So it is a good program. Let's give it time, then we see what will happen. Thank you guys. God bless. Asanteni.